Na mĩhĩnga ĩyo mĩingĩ. President Ruto kuga wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit kũrĩa Naikuru kambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa 11, na aikari a Mwiki na Njirũ marendekithia barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ macio ĩtanio na mũtigairĩ Raila Odinga. Ladies and gentlemen, the Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, differs from the Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, in structure and format. So this is a very special season for the country and for the Ministry of Education, and we are confident we are going to deliver a credible exam for 3.4 million of our land. We have one hardship case in Mwea East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done. Nä tå koretwo tarä arä he mä cara itå kwa ihinda rä a mĩeri 7, na nä ngå ririkana wega ihinda rä a mũico kana rita rä a mũico kå rä hwo mũcara nä mweri wetatũ. Raila alipigania masquatters, na wakati sisi tulikuwa tunauliwa ama tunakuwa threatened na ile regime ambayo ilikuweko, Raila angetoka nje kutetea sisi. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo mirioni 2.4 nĩ mambĩrĩirie igeranio cia ngirĩndi ya 6 KPSEA na ngirĩndi ya 9 KJSEA guothe bũrũri-inĩ. Arutwo a ngirĩndi ya 6 mambĩrĩirie na kĩgeranio gĩa ithomo rĩa mathabu na thutha-inĩ kĩgeranio gĩa ithomo rĩa gĩthũngũ. Nao arutwo a ngirĩndi ya 9 mambĩrĩirie na kĩgeranio gĩa ithomo rĩa gĩthũngũ na thutha-inĩ matirihe mũthenya na ithomo rĩa composition. Na minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba ora arokire kũrugũria igeranio icio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho, akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtaratara yothe. KPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. For KCSE, we have 10,771 centers with a total number of 996,078 candidates. This growth reflects continued success of our efforts in expanding access, inclusivity, and retention under the competency-based education framework. For smooth coordination and security, KPSEA and KJSEA materials will be collected once daily at 6 a.m. And for KCSE, materials will be collected twice daily at 7 a.m. for morning papers and 12:30 p.m. for afternoon papers. Oho ningĩ oigĩte igeranio cia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBE nĩ ngũrani mũno na igeranio cia tene rungu rwa mũtaratara wa nau kabere wa 844. Ladies and gentlemen, the Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, differs from the Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, in structure and format. KPSEA consists entirely of multiple choice questions, while KJSEA combines multiple choice and structured essay type questions. Candidates will shade some answers and write others directly in their question papers. Each structured question paper is personalized, bearing the candidate's name, center, and a unique random number. After completion of the exam, the identification section is detached and packed separately, ensuring that examiners do not see candidates' names, a key measure to promote fairness and eliminate bias. Examination assessment materials have enhanced security markings and color codes to distinguish different session papers and prevent confusion. Mĩhang'o ya igeranio cia KPSEA na KJSEA nĩ yambĩrĩirio oro wega hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Joshua Mwangi oigĩte arutwo 11,834 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KPSEA na arutwo 11,663 gĩa KJSEA. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, oigĩte mũrutwo ũmwe kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea arekĩra igeranio ciake thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Ekwaragia akĩhingũra container na kũrekereria maratathi ma igeranio icio wabici-inĩ cia county commissioner kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. The examination centers that we have for KPSEA, we have the candidates are 11,834, whereby boys are 6,050, the girls are 5,784. For KJSEA, we have 11,000 candidates, 663. For boys, we have 6,022, and for girls, we have 5,641. For KPSEA, we have 313 centers, and for KJSEA, we have 260 centers. We have one hardship case in Mwea East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done. Angĩ arĩa maima mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩ abithaa wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kaunti-inĩ ĩyo Catherine Lena Iroshi na mũnini wa komishina mwena ũcio Josephine Mwangi. Role in the exam is a provision of supervisors and invigilators to man the exam, just to assure that all centers are adequately staffed. We have enough supervisors and we have enough invigilators. As we are all aware, we are using primary school teachers, and we have ensured that all schools, both primary, I mean both private and public, have adequate supervisors. The police officers will not be involved in this in management of the exams. We are just doing the security rounds. We are not in the centers. Na tũrĩero ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari itũũra-inĩ rĩa Waithaka kũrĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ ma gĩcigo kĩu. Irio icio ikoretwo ikĩrugĩrwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkarara na gũcoka kũnyagio mathukuru-inĩ ma gĩcigo kĩu. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere kũrĩ arutwo arĩa mareka igeranio cia ngirĩndi ya gatandatũ KPSEA oro ũndũ ũmwe na ngirĩndi ya kenda KJSEA. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, arutwo marahinga 22,000 nĩo maragunĩka na mũbango wa kũheo irio icio. Makĩgathĩrĩria mũtaratara ũcio, mũingĩ wa matũra ma Dagoretti ya mũhuro ugĩte gĩthomo nĩ gĩkũrĩte na njĩra nene, arutwo makĩgunĩka na kũheo gĩa kũrĩa o rĩrĩ maramatha rũciũ rwao, makĩria arĩa mareka igeranio cia bũrũri cia KPSEA na KJSEA. Dagoretti nĩ itũra rĩho rĩ ciana nyingĩ mũno, na ciana ici rĩngĩ nĩ cigeragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno ma kĩmũciĩ nĩ tondũ wa aciari gũkorwo rĩngĩ mena twana tũingĩ, makaga irio cia kũrĩa nĩ tondũ mĩethere ya gũkũ nĩ mĩritũ. Tũgakena mũno nĩ tondũ rĩrĩa tũkuona ciana ikĩrĩa cukuru nginya cinũkage nacio, nĩ kuonania bũthi nĩ mũingĩ thĩinĩ wa riko rĩrĩ. Aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũhota okorwo nĩ ta kũrehagĩra ciana ranji gũkũ mũthenya, nona rĩngĩ me mawĩra-inĩ mao, rĩngĩ ũgakora kwĩna irio ciĩ gũkũ cia kũgũra, rĩngĩ matirĩ na mbeca icio, nona rĩu hagakorwo hena challenge. Oroho maugĩte atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũthundũrĩte mĩeke ya mawĩra na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ-inĩ kao, kuona riko rĩu rĩhũnagia mathukuru ma mũingĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Wakati mheshimiwa alileta hii program ya chakula ya kitchen, imesaidia watoto sana because by that time watu walikuwa nyumbani, hawakuwa na kazi, hata wazazi hawakuwa na pesa ya kupatia watoto, lakini wakati hii program ilikuja, hata mtoto anaweza shule ndio ataweza kusoma akishakula. So it is a good initiative hii ya Mukarara. Andũ aingĩ nĩ megũteithĩka ho, arĩa megũka kũruga gũkũ rĩ, nĩ gũkorwo megũkorwo mahetwo wĩra ũrĩ ũcio wa kũruga. Mũtaratara ũyũ nĩ ũrĩa warugũririo nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF, ũhũnagia arutwo 22,000 gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Tũgacokeria mheshimiwa ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ acokanĩrĩirie ciana icio. Rĩrĩa cirarĩa rĩ, nĩ ciragĩrana, nginya arĩa ciaremetwo nĩ cukuru nĩ iroka, koguo tũgakena nĩ ũguo marakorwo magĩũka kaingĩ. Andũ nĩ hamuciĩ wotugino tana Inooro FM kuma Waithaka, Dagoretti ya mũhuro, kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo, tũmũrĩke ciĩgiĩ ũthii wa na mbere, kũrĩa wararamia wa barabara ya Rironi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ Mau Summit kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu ũkambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe waheana ũhoro ũcio arĩ kũrĩa mwena wa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. President oigĩte ngarama ya wararamia wa barabara ĩyo ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ honge kĩũmbe hamwe na Kenya. Ongereire kuga muoroto wa thirikari nĩ kwararamia barabara ĩyo nginyagia mwena wa Malaba kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Na nitarudi hapa next month tukuje tuanzishe hii barabara yenu, na hiyo barabara itakuwa leni 4 kutoka kule Nairobi kupitia hiyo barabara ya juu na leni 4 kupitia barabara ya Mai Mahiu itakutana pale Naivasha. Alafu sasa itakuwa leni 6 kutoka Naivasha mpaka Nakuru hapa, kwa sababu tumeona leni 2 tukiweka hata dual carriage itajaa ndani ya mwaka 5. That's why we are expanding it so that we have a 6 lane road, ili tuhakikisha kwamba wale wanaenda Malaba wafike haraka, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda na Eldoret, wale wanaenda Kericho, wale wanaenda mpaka Uganda, tuweze kukamilisha hayo maneno. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre Kiambu kũrĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa posta wabici-inĩ cia Thĩka nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Moigĩte makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia kũrĩhwo mbeca ciao, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra, rĩu makiuga nĩ anogu nĩ kũhenio. Tũthiĩ kũrĩa Thĩka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngige akĩaranĩria nao. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre nĩkĩ inyuĩ gĩatũma mũrũrũngane mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa mũtarĩhĩtwo na nĩ mbeca cigana ũguo? Ĩĩ, njĩtagwo Mika o rĩngĩ, na nĩ tũkoretwo twarĩ arĩhe mĩcara itũ kwa ihinda rĩa mĩeri 7, na nĩ ngũririkana wega ihinda rĩa mũico kana rita rĩa mũico kũrĩhwo mũcara nĩ mweri wa 3, na nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna na moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩcara. Ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikahingana mathirĩ ma cukuru, tũkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria tũikaraga, tũkaremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa ma bata mũno ta mĩhumbĩre itũ, ona gũthiĩ rĩngĩ mathi, ona mĩrĩre itũ yakorwo nĩ mĩrĩre ĩtarĩ, ona kũndũ kũingĩ ũkaigua maũndũ marĩa ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmaruta tũrĩ andũ tũgakorwo tũtirahota kũmahingia. Ũgakora mũndũ nĩ arerwo atĩrĩrĩ, nĩ mwandĩke wĩra wa thirikari, kana rĩngĩ mũndũ nĩ ararutĩra posta wĩra, no wĩra ũrĩa araruta nĩ wĩra ũtarĩ na umithio. Ũguo tũkahoya twĩtĩkĩrio kana tũheo kĩrĩa kĩ gitũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tondũ nĩ tũra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, niĩ no hoe mũno tũhote kũheo kĩrĩa kĩ gitũ, nĩ ũndũ ona maandĩko nĩ moigĩte mũruti wa arĩkia kũruta wĩra no nginya aheo kĩrĩa gĩ gĩake. Ndungata ya Ngai, nĩ njũĩ nĩ mũgeretie kwaranĩria nao, mwamarĩria maramwĩra atĩa? Twamarĩria wĩra wao nĩ gũtũtwara ũũ na gũtũtwara ũũ, tũtirĩ hĩndĩ twagĩa na kĩhonia. Nĩ ngũririkana o wega e hĩndĩ twerĩirwo tũkerwo mweri wa 3 nĩ tũkarĩhwo mĩcara maita 2, mweri wa 5 tũkũrĩhwo ũguo ũguo, twahetwo kĩrĩko by mweri wa 8 tũgũkorwo tũrĩhĩtwo mĩcara yothe na maũndũ makaiganana, no kinyagia ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona. Tũtũraga twathiĩ tũkũrora circular ciao tũkona we are still deceived, kana nĩ ta kũhenio, nĩ ta kũhũthĩrwo oro ũguo. Twario ũguo tũkerwo rĩngĩ tũgaikia tũkerwo ĩĩ nĩ tũgũthondekerwo maũndũ, no tũtirona ciĩko iria iratũma tũkorwo tũkĩgĩa na thayũ twĩ wĩra-inĩ ũyũ. Thank you. Asante. Asante. Nĩ ngatho cia mwanya Moses Ngige. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũra rĩa Kamatuto kũrĩa mwena wa Njirũ Kasarani gũkũ Nairobi nĩ macenjetie rĩtwa rĩa barabara ya kuma magomano ma barabara ya Njirũ nginyagia Mwĩki na kũmĩtania na mũtigairĩ Raila Odinga. Moigĩte moete ikinya rĩu ĩrĩ ta njĩra ya gũkũra na wĩrutĩri wa mũtongoria ũcio arĩ gũtetera mathiko ta icagi ngũrani gũkũ Nairobi arĩa manenda kũhamũrithia mĩgũnda-inĩ yao, na kũrũmĩrĩra ikinya rĩu nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri gũthondeka barabara ĩyo nĩguo kũhũthĩria aikari mwena ũcio mĩthiĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratũmenyithia. Aikari a itũra rĩa Kamatuto maugĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ ĩta njĩra ya kũririkana wĩheani wa mũtigairĩ Odinga harĩ kũrũĩra ihoto cia mũingĩ na andũ arĩa matehotete bũrũri-inĩ. Magĩtongorio nĩ Choke Mbere na Alfred Ochuodho maugĩte Odinga nĩ arakoretwo na itemi inene rĩa kũrũa ihoto cia masquota gũkũ Nairobi makĩenda kũhamũrithio. Upande huu wa Njiru kulikuwa na mambo imetendeka makubwa. Yeye ndiye alishikana na viongozi wengine tukawa na Obama Estate. Obama Estate ilisettle all the squatters, wale ambao wange hawakukuwa na mali ya kuishi mpaka kule Dandora, watu wakakuwa settle hapa. Raila alipigania masquatters, na wakati sisi tulikuwa tunauliwa ama tunakuwa threatened na ile regime ambayo ilikuweko, Raila angetoka nje kutetea sisi, na ndio imepata ya kwamba siku ya leo hii area yote imekuwa estate. Tumeonelea ni vyema tukuwe na barabara moja ambao siku zote tutakuwa tunamfikiria naye ama tunakumbusha nayo shujaa wetu. Kwa sababu ya heshima ya huyo kiongozi bila ubaguzi na vile alikuwa anashikilia wananchi, hawa wananchi wamejitokeza siku ya leo waweze kushuhudia jina yake ikiwekwa kwa hii jina ya hii barabara. Na nĩ kuma na ikinya rĩu othe gwa kayũ kamwe mendekithĩtie barabara ya ũraihu wa kilomita 3 ĩtanio na Odinga ũrĩa wakuire tarĩki 15 mweri ũyũ wa 10 ta njĩra ya kĩririkano. Tumeonelea ni vyema kuwe na barabara moja ambao siku tutakuwa tunamfikiria naye ama tunakumbusha nayo shujaa wetu Raila Amolo Odinga, na ndio tunasema tunaomba wakaji wote sehemu hii ya Kangundo Road, especially Njiru na Choka, tutakuwa bado na mkutano kubwa, tuweke statue kubwa hata kama ni Njiru, ili tuwe tunakumbuka Raila Amolo Odinga. Raila angepigania mwana bodaboda, Raila angepigania mtu ya matatu, Raila angepigania mtu wowote, hata ule mwenye anatembea. Nimacokete makoria mũgathe William Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri gũthondeka barabara ĩno na njĩra ya kũmĩkĩra rami hamwe na matawa. Hao watu ya pikipiki wanaumia kwa sababu hali ya barabara sio nzuri. Watu ya taksi pengine pia wanaogopa kuingia ndani. Barabara itengenezwe na mbunge wetu pia na pia gavana wetu na rais waweze kuweka lami kwa hii barabara na weke street light. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩkĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa abitha ũmwe wa borithi nĩ akuĩte thutha wa nduthi ĩrĩa ĩramũkuĩte gũtũngwo nĩ mũtino wa barabara mwena wa Ilasit kũrĩa Kajiado ya mũhuro. Komanda wa borithi kũrĩa mwena wa Ruitogito Kiprotich Chepkwony oigĩte abitha ũcio wa borithi marakuanĩte na abitha ũngĩ rĩrĩa maragũthanire na nduthi ĩgĩ kĩongo gwa kĩongo. Oigĩte erĩ acio marathiaga thoko-inĩ, akĩongerera andũ erĩ nĩo maragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mwĩrĩ wa abitha acio nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Ruitogito rĩrĩ uthuthuria wambĩkĩtwo. Walikuwa wanatoka Ilasit Police Station wakielekea Ilasit Town kwenda kutafuta chakula cha jioni. Walikuwa na pikipiki ingine ambayo ilikuwa inaelekea towards the Ilasit Police Station border. Na walikuwa askari wawili, mmoja anaitwa PC Gitonga na mwingine anaitwa PC Maina. Gitonga ndio alikuwa na ride, Maina ndio alikuwa anabebwa, na Maina ndio alisuccumb to the injuries akafariki. Yule mwingine bado anatibiwa Loitoktok Hospital na ako katika hali nzuri. The other rider also alisustain serious injuries, head injuries, fractures, na hata yeye anaendelea na matibabu, ako the same facility. Kile naweza waambia ni kwamba waepukane na spidi na matumizi ya madawa ya kulevya na hata pombe, kwa sababu nimegundua kwamba yule rider mmoja alikuwa mlevi. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Kajiado nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũngi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Kapi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo ũmenye maingĩ megiĩ Agripest, nyitanĩra na Inooro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterwo nĩ BCLB license number 0000276. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. No tũrathiĩ tũgĩthũrimaga maguta marĩa twĩhakaga, na wahota gũthiĩ wĩrwo aca, nĩ tũhake maguta metagwo almond oil. Ĩno nĩ njega biũ na kũruria njuĩrĩ, ĩkoragwo ĩrĩ njega na mawega maingĩ tondũ gũtuĩkaga atĩ scalp kana ngothi ya mũtwe nĩ ĩikaraga ĩrĩ njega, na maguta maya ma almond no makoragwo marĩ na magnesium ĩrĩa kũringana na ataramu maigaga nĩ ĩteithagĩrĩria njuĩrĩ ya mũndũ ndĩkae gũtuĩkanga. Hihi nĩ morehaka mũthenya wa ũmũthĩ? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩ watongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani, Mwathani agocwo. Kwerwo atĩa? Ũhana atĩa? Ũtariĩ atĩa? Nĩ mũico wa mweri wa 10, na Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku na agatwenda. Nĩ Jumatatũ ya mũthia ĩno, nĩ matukũ tũratara. Kiumia gĩkĩ kiuga gĩkinye Friday tugĩre ũhoro mweri wa 10 tũingĩre wa 11. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũkana nĩgetha tũmanĩrie, twĩkĩrane hinya, twĩhoke Ngai, tũmwĩtĩkie, ona ningĩ tũmwĩrekererie. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega. Saturday ndatindĩte kũrĩa Kaga, kwa my cousin ũgwĩtwo Irina, mũthuri wake ũgwĩtwo Alberto, kairĩtu gagwĩtwo Monica wa Ngũi nĩ ka graduateaga, na twakĩna nginya igongona rĩa mitha, na arĩa twarĩ nao makĩrathimwo mũno, andũ a kũrĩa Kaga ona matũra marĩa marigicĩirie. Thank you, thank you so much. Na ningĩ mũthenya wa ira kanitha wa Kĩmũrĩ ndarĩkia, ndĩragĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Musa Gĩtaũ, nĩ kũrarĩ na igongona rĩa admission, dedication na commissioning ya thuri a njama ya arũme. Ona ningĩ igongona rĩa dedication na commissioning ya atumia guild nĩ kuohwo itambaya na gwĩkĩrwo mbaji, na tũragĩa na igongona rĩega na ihinda rĩega. Twĩna mũtungatĩri kana tũtagwo nĩ mũtungatĩri Kahũthia na andũ othe a PCM Musa Gĩtaũ elders, ashirika othe, na arĩa othe marokĩte kuma kũraya na ũkuhĩ. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mwĩna kanitha mwega mũno mũno mũno, na nĩ mũkaũhingũra mweri 23 mweri wa 11. Ngai akĩmwĩke maũndũ mega na amũrathime. Ona ndĩrathiĩte nĩ tondũ he my brother wĩtagwo George Mugo, kana Kago nĩguo oĩkaine, nĩ akoragwo nginya arĩ MC, nĩ arakomĩconagwo na tũrakĩgĩa na ihinda rĩega. Bwana Mugo, thank you, thank you so much, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na mũrata waku Kahenya onake, ũmũgeithie mũno makĩria. He andũ mamwĩtaga rũrĩga Kahenya, he andũ mamwĩtaga Kajiji, kwĩ andũ mamwĩtaga atĩ mũkereki rĩu, na kũrĩ angĩ mamwĩtaga mwarimũ. Mothe nĩ make na kĩrathimwo nake. Na ũkĩgeithie na andũ a kũrĩa Gĩkambura na matũra marĩa marigicĩirie mageithĩke, na tata witũ nyina wa Agata ageithĩke mũno makĩria. Tũrakũhoera my cousin ũgwĩtwo Miriam akĩhone na ihenya, na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe, karibu sana nĩgetha tũrikĩrie ona tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Gũkũ nĩ kwa Inoro. No wega ngũririkanie maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, tondũ ta rĩu ũguo tũkwenda kwarĩria mũikari wa Kajiado. Kwĩna tabarĩra ya ũtaũku ĩ kũrĩa Kajiado mũthenya ũyũ wa Friday, mweri 31 mweri ũyũ wa 10, nĩ harĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ ma Kajiado ũkabi-inĩ, nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Andĩkĩtwo mohoro wa cuka wa kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makorwo makĩanĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Rĩu haha no njĩre Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina ona meruta gĩkabi kĩnini. Rĩu kũrĩa kwarũra Ng'ang'a wa Njoroge riũ kana Gĩkũyũ nĩ gagũteithia ũrĩa ũkiragia andũ kũrĩa kũngĩ na Gĩkũyũ. Rĩu Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa mwĩrute ũkabi cũbandũi ĩba. Rĩu maũndũ macio mothe mwĩrute na mũmahorerie, tondũ rĩu kũrĩa mũtikanagĩthiĩ gũkĩrũre ũrigwo ũkuga atĩa, wambi kuga "I swear you can listen to me". Nĩ Friday na mweri 31, kwambĩrĩria thinacara hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ, na nĩkĩo tũroiga Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũingĩre gĩthomo-inĩ na nĩgetha tũrikĩrie, tũrerithĩria arutwo aitũ ũhotani mũnene mũno mũno makĩria igeranio-inĩ, arĩa othe mareka kĩgerio kĩa grade 6, grade 9 ona gĩa KCSE. Twamwerithĩria ũhotani na mahoya maitũ. Ĩĩ, mwĩna backup ya mahoya maitũ. Ithuĩ twamũhoera Ngai atwane na inyuĩ, athi na inyuĩ mũgĩka igerio, amũhe ũgĩ, ũtaũku, kĩririkano, ũmenyo na mwage guoya. Kĩu no kĩgerio, nĩ mũgũtoria. Nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria o ta ũrĩa Jesu atoririe. Ĩ mwĩtĩkie Ngai na mũmwĩhoke na nĩ mũgũtobora na mũhĩtũke igeranio. Ona kuma gũkũ Inoro, kanitha wa kũrikĩria na wa Kĩmũrĩ, we wish you all the best mahinda maya mũragĩka igeranio cianyu na mũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ngĩaragĩria arutwo na ndĩmere matigate focus. Focus nĩ kũrĩkia kĩgeranio na gwĩka kĩgeranio wega na kwaga kũgũagũa na gũikara wega na gũtũra wega. Onawe wĩ muoyo ndũgate focus. Ũndũ ũrĩa ũrongoreirie gwĩka, wĩke na one heart, wĩke na one man capillary. Waigua mũndũ wa mũkiha ũmwe ũikarage ta ũguo, wĩke na ngoro ĩmwe, ũtegũtithia, ũtegũcoka na thutha, ũtekũgũagũa. Watua njĩra no ĩno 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 ĩno, ngũgere ĩno, ngũgere ĩno, ĩ na ndũgate ĩ ona ritie, na ndũgate mahinda na ndũkate mweke. We focus biũ, we focus biũ. Agagũtithia, agagũcoka na thutha, agakũgũagũa. Na andũ arĩa rĩngĩ mateaga focus nĩ mũndũ ũkageria ũndũ ũkona ta ũikarire ũngĩgakinyanĩra rĩngĩ, ona rĩngĩ ũkaga kĩndũ gĩtagwo patience, ũgatuĩka mũndũ impatient, mũndũ ũtarĩ na gĩeterero, rĩu ũgagĩteanĩria. Ona rĩngĩ angĩ mateaga focus nĩ tondũ wa kwaga kwenda kwĩrwo. They are rebellious, nĩ andũ matathĩkagĩra, nĩ andũ arũng'athio. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ririkana ciana cia Isiraeli kiuma bũrũri wa kĩĩranĩro, cigĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro wa Kanani ciumĩte Misiri. Focus yao yarĩ gũcoka kũrĩa maithe mao moimĩte. Ũririkane nĩ monete thĩna, nĩ monetio ruo, nĩ manyamarĩtio, nĩ magereirio thĩna mũingĩ mũno nĩ Firauni na arĩa mamathaga. Na nĩ atĩ ona muoroto wao makiuma bũrũri ũcio, makaĩra Mwathani, mamwĩre ũka ũtũkũre. Tume ũkombo-inĩ ũyũ, tume thĩna-inĩ ũyũ, tume ruo-inĩ rũrũ, ũka. Na mwathani agĩtũma Musa akĩmwĩra thiĩ ũmarute bũrũri-inĩ ũcio, ũmerekerie bũrũri wa kĩĩranĩro, na niĩ nĩ ngũtwarana nao. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Atĩ na mana ti itherũ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki kamatongoragia. Na nĩ hakinyire handũ Aisiraeli makĩte mwerekera. Nĩ ũkũririkana mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ, na Musa ambata kĩrĩma-inĩ Aisiraeli magĩtuĩka andũ a kũng'athia, magĩtuĩka andũ a kwaga gwathĩka. Ona to ũguo, makĩona nĩ aikarire mũno, they lost their focus. Ũngĩthoma Thama 32 mũhari wa mbere, na rĩrĩ, rĩrĩa andũ monire atĩ Musa egũikara mũno aga gũikũrũka oime kĩrĩma igũrũ rĩ, andũ acio magĩkĩũngana magĩthiĩ he Harũni makĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩro tũthondekere ngai iria irĩtũtongoragia, nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũcio ti Musa watũrutire bũrũri wa Misiri, tũtiũĩ ũrĩa onete. Ũguo nĩguo andũ makoragwo magĩka, magacenjia na makagarũra, makagarũrĩra mbaũ nĩ tondũ wa gweterera maũndũ magaikara makona ta maikaire. Isiraeli makĩona mũndũ ũyũ nĩ aikarire mũno, magĩta Harũni makĩmwĩra twethere ngai ĩrĩa ĩrĩgũtongoragia, nĩ tondũ tũrona ona Musa watũrutire Misiri rĩ, tũtiũĩ ũrĩa onete, tũtiũĩ maũndũ marĩa onete, nĩ acenjetie, nĩ agarũrũkĩte. Na nĩ atĩrĩrĩ, na Musa na makĩriganĩrwo nginya nĩ Ngai ũrĩa wamarutire bũrũri wa kĩĩranĩro, ũrĩa wamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũrĩa wamakĩririe iria itune. Ngai ũcio makĩriganĩrwo nĩo, na magĩciria no korwo Musa nĩ akuĩrĩire kĩrĩma-inĩ. Na magĩkinya andũ makĩũria Harũni, moria mũndũ ũgwĩtwo Harũni ndeto, na makĩmwarĩria na makĩmwĩra atĩ rĩu rĩ, Harũni mena Kalebu makĩmoria atĩ tũthondekerei ngai ya mũhianano twambĩrĩrie kũmĩinamĩrĩra. Nĩngwenda gũkwarĩria mĩaraho ya mũthĩ, makĩriganĩrwo nĩ Ngai maũndũ marĩa mekĩire. Na no ũkorwo nawe nĩguo ũkoragwo hana, nĩ tondũ maũndũ maritũha na kwarũra na kwarehe thĩna, nĩ ũcenjagia, nĩ ũgarũrũkaga, nĩ ũriganagĩrwo nĩ Ngai ũrĩa anagwĩkĩra, ũkambia gũteta, ũkambia kũnuguna, ũkambia gwetha ũteithio gwa karuma nzĩra, ũkambia gwetha ũteithio kũrĩa ũthiaga gwetha, ũkambia gwetha ũteithio kũrĩa gũthoma na gwa njara na maũndũ marĩa mangĩ, ona ũkambia gwetha ũteithio kũrĩa athomi a njata, na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mahoya maitũ maga gũcokio rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ tũgeragio tũkanoga na tũkambia gwetha njĩra ingĩ cia gũkũ thĩ cia ũrĩa tũngĩteithĩka, cia ũrĩa kũngĩthiĩ. Ona rĩngĩ noguo wonaga ihiko citũ rĩngĩ kwarũra kwaritũha, tũkariganĩrwo nĩ kũhoya Ngai atũteithie tũtorie na kĩhiko kĩagĩre, tũkambia gwetha maũndũ nja wa ihiko na maũndũ marĩa mangĩ, na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo kuo mekuo maingĩ mũno makĩria. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, focus on God na ndũgakue ngoro. Ũndũ ũcio wetereire, eterera Ngai nĩ egũkĩra. Ũndũ ũcio wĩrĩgĩrĩire, eterera Ngai nĩ egũka. Ũndũ ũcio ũbangĩte na ũgatanya, Ngai nĩ egũgũkĩra. Ũndũ ũcio wĩrĩgĩrĩire, cũthĩrĩria mwathani, cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, ĩrĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩ atoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ. Ĩ ũtũre na ũikare wega, na nĩ mana ti itherũ nĩ ũgũtoria o nginya wone gacũmbĩrĩ. Ĩ handũ ũgamĩte, arutwo arĩa mũreka igeranio mũtaona kachumbĩrĩ, o gacũmbĩrĩ gĩthweri nĩ kirere. Oh yes, nĩ kũrikĩria. Haleluya, twende twende. Nyambate kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩndengeretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Hey! Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩndengeretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa ndĩrona Jesu no anjetereire, ĩkĩerũe aemberie ĩrĩ na Anjĩre harĩa gacũmbĩrĩ, nĩndĩrona Jesũ, ono anjetereire, no nginya ndĩkie rũgendo. Aebe namo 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 na njĩre. Hey! Anĩrĩra uge harĩa gacũmbĩrĩ, nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire, ndĩkie rũgendo. Aebe na moko. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Hey! Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ. Hey! Na anjĩre we wĩ mũtoria. Nĩndĩrona Jesũ no anjetereire, ndĩkie rũgendo. Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Nĩndĩrona Jesũ, niĩ no anjetereire, ndĩkie rũgendo. Aye, namoko makene na njĩre. Hey! Ugarĩa gacũmbĩrĩ, nĩndĩrona mwathi wakwa. Oh yes, haha ndũgamĩte nĩ ndĩrona Jesu ahĩmbĩrie na moko merĩ na njĩre niĩ ndĩ mũhotani. Focus, focus, focus. Ĩ ndũkae kũrora na thutha, ndũkae kũgarũrũka, ona ndũkae kũgũagũa, ona arutwo arĩa mũreka igeranio na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũ focus na mwathani, tũcũthĩrĩrie mwathani, nĩ tũgũtoria. Tũtikethere kũrĩa tũngĩteithĩka na gũkũ kũngĩ na gũkũ kũngĩ, twĩre mwathani ũka nĩ tũgwetereire. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrĩhoyaga na tũkamwĩhoka na tũgagwĩtĩkia. Rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogathwo. Karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria arĩ thaa 8 atigia ndagĩka 18. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ. Ndona mĩrĩ Josephat Kanake, mweshi wa mĩrĩ wa mũrũngarũ, Jane wa Best Ways, ona Jamba wa makutano, na toguo ningĩ Maũrũ wa Manguo Butchery, na tũkerane vyake gũtũre wisi mũthũnga na Entatigoni student success, ona arutwo arĩa othe mareka igeranio mũthenya wa ũmũthĩ, gũthiĩ na mbere tũkamũicĩra ũhotani, tũkamũhoera ũhotani, na Ngai atwarane na inyuĩ. Ta rĩu hena Gift Ann Wambui Bote arĩ St Clair Girls High School kũrĩa Gatitũ Gatũndũ, all the best na grade 6, grade 9, success ya kũrĩa PCA Kawa Farmers, na matorania nĩ kuma kwĩ mama Alpha na arĩa angĩ othe mũreka igeranio. Tũramũicĩra ũhotani, tũramũicĩra ũhotani, mũhotane, mũtorie na maũndũ magĩre mũno. Kana tiguo Adimiro Magumu Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu, Rachel wa Njenga, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gweterera mwathani na kwambararia mwathani, na ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa Jipange na Viusasa maũndũ nĩ mega mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu kuma mweri 29 kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Inoro FM na Jipange na Viusasa kũrĩa Limuru mweri 29, Limuru kwambĩra Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, Gĩthũngũri, Kinũti, Ng'ang'a, Ndũmberi, tũrĩkĩrĩrie Kiambu town. Tariki 30 Gĩthũrai, Rũirũ, Kĩmũnyũ, Gatũndũ town, Kamwangi, Mang'u town, Gatũkũyũ, Thĩka town, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Friday mweri 31 nĩ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩairathe, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, Kĩrũrĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gachocho, Gacoco, Karega, Marumi na kũrĩa Kagũndũ-inĩ. Na nĩ atĩ mweri ĩmwe nĩ Saturday 1st of November nĩ maragwa Kaharatĩ, Kĩrere, Kĩgumo taũni, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kangarĩ, Makombo, Kindaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara nginya Gatũnyũ. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mama, DJ Mark George akũnengereria mix mwaki mwaki, amemerekia Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Jonato Gĩkonyore, karwĩmbo mũkũrinũ, ũndũ ũmwe na Kĩmiti wa Gĩtaũ, usiachwe nyuma. Nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM na Jipange na Viusasa. Nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Ceceni hakuhĩ Na tondũ tũiga maũndũ nĩ kũ focus na nĩ kwaga kũgũagũa na kwaga gũtithia, nĩ gũtũra wega, ningĩ nĩ gũikara wega, nĩ kũbanga maũndũ maku, nĩ kwĩmenyerera, nĩ gũtwarana wega na mwathani hakwa ha, nĩ gũikara twĩbangĩte, nĩ gũikara twĩna maũndũ matatũ marĩa Paũlũ aririe mũtũrĩre wake rĩrĩa warorete gũkinya mũthia, na akĩaria ciugo cia hinya mũno makĩria akĩandĩkĩra Timotheo marũa make ma kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 7, na akiuga nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na ti ya ngundi, nĩ gũtũra wega, nĩ gũikara wega, nĩ kũ make the right choices, nĩ gũtũrania na andũ wega, nĩ gũtũraga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Ũndũ wa mbe wa kerĩ oigire nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Kĩhĩtahĩtano nĩ ihenya mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ĩni ũgatwarana wega na mwathani, ũgathiĩ wega, ũkamenya nĩ a mũratwarana thiritũ njega, gũikarania wega, gũtũra wega, ona ningĩ gũkorwo tu focus nĩ gũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũndũ wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire, nĩ gwĩtĩkia Ngai, nĩ kũrũgama na mwathani, nĩ kũmwĩhoka, nĩ kũmũtungata, nĩ kwĩrĩgĩrĩra, nĩ gũtanya mwathani, nĩ kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na Paũlũ akĩrĩkĩrĩria akiuga thĩinĩ wa ĩyo Second Timothy chapter 4 verse 7, maũndũ macio matatũ nĩ ma bata marogũtongoragia ũhote gũtũra na gũikara wega na gũtũranagia wega na gũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩgetha kĩrĩkĩrĩro, nĩ tondũ kũherithio gĩkĩrĩkĩro kĩa ndeto gĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria. Ĩmini ũtuĩke mũthigari ũrĩa mwega mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ũrũgamĩte wega, ũikarĩte wega. Etagwo Joyce Irũngũ ũyũ mũthigari mwega. Tutuĩke asikari mzuri, tutuĩke thigari njega. We be good soldiers in Christ. Ũthamaki ũyũ twĩtĩirwo nĩ thamaki ũtũire ũgiginyanĩirwo agiginya nĩno magatonya kuo itũra rĩerũ na magirio maithori watuĩka mũthigari ndũgetigĩre ndũgete kĩrĩ kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ giginyana giginyana nĩ ũgatũria mũthigaria ngĩgurarĩrio mbara-inĩ moyaina mwatue kũmuohania ironda tigaikũ mũtiganĩrie mbara-inĩ ũmanage rĩrĩa imũrĩ mbara-inĩ watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgete kĩrĩ kũrigicwo na andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ he giginyana giginyana nĩ ũgatũria giginyana giginyana nĩ ũgatũria. Ũhonokio, ũhonokio ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũhonokio ũimũitĩre thakame nĩ Jesũ mwe nĩwe rutĩire nĩguo akue nĩgetha ithuĩ tũgathamaka matu-inĩ. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgete kĩrĩ kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ giginyana giginyana nĩ ũgatũria endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ iguana irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũmwe akamũmũrania mũkagĩana ũgĩ mũtikanana watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgete kĩrĩ kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha nĩ ritũ giginyana giginyana nĩ ũgatũria giginyana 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 nĩ ũgatũria ona mũciĩ wakuoiwaga thayũ giginyana giginyana nĩ ũgatũria rũgendo rwa ũhonokio rwaritũha giginyana giginyana nĩ ũgatũria gũkĩrĩrwo nĩ thũ ciaku nĩ kũmene giginyana giginyana nĩ ũgatũria watuĩka mũthigari giginyana giginyana nĩ ũgatũria giginyana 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 nĩ ũgatũria. Ĩ, giginyana giginyana nĩ ũgatoria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Keep pressing on ĩni na nĩgetha maũndũ magĩre wa Esther wa Karanja nĩndakũra na Esther Castro thengio mũno makĩria Nancy Muge ĩ tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ ona hena bamĩrĩ haha ya Elder Stanley Gakũ wa Kenio nĩ matigĩtwo nĩ kazini ya kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara kazini iretwo George Njoroge wa Kĩariĩ. Pole kũrĩ mũtumia wake Eunice Wanjikũ Njoroge na ciana David na aciari ake David Kĩariĩ Kĩbaya na Hana Wangari Kĩariĩ nĩ wa kũrĩa Kamondo na agagĩthikwo Thursday mweri 30 kũrĩa Kamondo na toguo ningĩ andũ nĩmagĩcemania kwao mũthenya thaa 10 kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko na hena mũndũ ũgwĩtwo Simon Kanyoroku nĩ pole sana nĩ matigĩtwo nĩ andũ atandatũ a bamĩrĩ mahinda maya maritũ ma kĩeha na maithori na nĩ baba wa Kanyoroku mũmũciari na andũ angĩ atano mũtino-inĩ wa ngari ĩrĩa ĩragũire rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Kĩama na poleni sana Simon Kanyoroku mahinda maya maritũ ma kĩeha na maithori na nĩguo nyina wa Brani akĩnjĩra ngwĩre pole asanti sana na Benson Gĩtau thengio mũno makĩria nĩ ndĩrona na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani wa marĩ wa iria-inĩ akomĩrĩria Joseph Gĩtau Karanja kana wa Kabura wa iria-inĩ tondũ nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake na mathiko ma mũthenya wa Friday kũrĩa iria-inĩ poleni poleni sana mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori na hena bamĩrĩ ya Bernard Waithũkĩ wa Kĩbunja makĩũmĩrĩria nyũmba ya Gĩtaũ wa Mbĩri nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wao nĩ mwendwa wao gwĩtwo Ruthu Gĩkũi Gĩtaũ na kahurũkio rũciũ Tuesday Kũrĩa itũra-inĩ rĩa Thuthurĩki, Jamaica, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Mũndũ ũgwĩtwo Titus Mũturi ona mũtumia waku rĩu matigĩtwo nĩ cũcũ na famĩlĩ yanyu, mũgĩe na thayũ. Ĩni na poleni sana. Mheshimiwa Jeremia Themendwa, nawe nĩ ndakuona. Ĩ ũrathimwo nĩ mwathani. Na nĩ wega ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ maũndũ nĩ mega mũno, tondũ ũrakuona ũigĩrĩrĩki nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki mekũranĩire, na nĩ atĩ rĩu nginya wathiĩ na Wingũ nĩ ũracokerio cashback wĩ ta customer, na ũrathiĩ harĩ ha Play Store kana App Store ũka download app ĩyo, kana ũgatũma kiugo Wingũ kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga Wingũ, let's go. Oh yes, rĩu ndĩrenda ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũmenyerera, gũtũrũmbũiya, gũtũgitĩra, ona ũkorwo na ithuĩ wikendi ĩno. Na rĩu nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa 10. Amũkĩra ngatho nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire. Nĩ tũkwĩhoka mũno mwathani, nĩ watwairie na njĩra nene. Tũgweterera tũkwĩhoke mwathani Ngai na tũgũcũthĩrĩrie mũno, ona tũrũgame wega, tũrũe mbara ĩrĩa njega, ona ningĩ tũrĩkie kĩhĩtahĩtano gitũ o tũigĩte wĩtĩkio, na nĩ tũgũtoria. Ĩtuohere mehia na mahĩtia maitũ, no tũrekere mwathani Ngai, no twane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ. Ririkana arutwo arĩa othe mareka igeranio kĩa grade 6, grade 9 na KCSE gĩa form 4, ũmonekanie no mahotanĩre, meke kĩririkano kĩega na ũtaũku na ũmenyo na kwaga guoya, na meke igeranio icio na mahĩtũke. Thank you mwathani Ngai. No kĩririkana mĩciĩ itũ, atumia, anake, airĩtu na ciana cia ngenge, ona arĩa akũrũ na arĩa agima na arĩa ethĩ na arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Mwathani, arĩa aritũ atumia mohoke wega na matarĩ ciana ũmarathime nacio mwathani Ngai. Ona rĩu thukuru hingĩtwo, menyerera arutwo rĩu mwathani, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro nĩ tũibatiĩ tũrũmbũiye nacio. Ngai, tũmenyerere, tũgitĩre mwathani Ngai. Ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ marĩa mekuo. Ngai, ũka ũtũrũĩrĩre na wĩyonanie mwathani. Mũico wa mweri tũbataraga mbia kwĩgomania mũtũrĩre, kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo. Wĩyonanie Ngai, tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we mwathani Ngai. Tũrũmbũiye nacio no tũhotanĩre nacio, no tũteithie tu mwathani, tũhote ona twagĩa nacio tũgũtungate, ona tũrũmbũiye arĩa matehotete. Rĩu mwathani Ngai, ririkana arĩa menja wa bũrũri, arĩa arwaru mahoni, arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie mwathani Ngai. Ũkarĩu arĩa matarĩ mawĩra magĩe, na arĩa mena mamũte tarĩ wĩra kũmararuta, ona biacara ciarahũke na ciagĩre mwathani. Ũka rĩu mwathani, nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka. Ũka rĩu mwathani Ngai, twarie thakame ya gatũrũme ng'endo-inĩ citũ, tũkiuma na tũkĩhũndũka, kũrĩa guothe tũrĩgeraga, ona arĩa marĩtũkuaga othe ũtũmenyagĩrĩre, tũkinyage thayũ, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ikumio na rĩambarario. Rĩu twĩ moko-inĩ maku, honokia arĩa matahonokete, mahonokete matũrie kĩonoko. Kanitha waku ũririkane, ndungata ciaku ũiririkane mwathani, tũiguĩre tha. Ũgĩka macio mothe, rathima Inoro na yothe makuruhaine narĩo, na ũgĩka ũguo mwathani, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Hamwe na macio kwĩna mangĩ matangĩgweteka. Tũhingĩrie Ngai, tondũ nĩ ũhotaga, nĩ wĩkaga, waneka, nĩ ũgwĩka, no ũgatwĩkĩra. Nĩ tũkwĩhoka mũno, tuongerere wĩtĩkio, no tũteithie mwathani gũgũcũthĩrĩria, na nĩgetha mwathani Ngai, rĩrĩa tuorwo nĩ hinya twakuona mwathani, nĩ ũrĩtũhotanagĩra. Rĩu twerekereria moko-inĩ maku mwathani, tũiguo, tũhingĩrwo, tũhingĩrio, tuonekanĩrwo, tũnyamarũrwo, tũhatũrwo, tũtoranĩrio, ona to ũguo ningĩ tũtirwo gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩage na thayũ, ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. O tũkĩinaga, ndarora kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndĩrathiĩ, no ta ũrĩa Isiraeli makinyire gatagatĩ ka Mishipa na Zeni thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 7:12 gũthiĩ na mbere, makiuga, makĩhanda ihiga rĩa ũteithio, makĩrĩta Ebenezieri, makiuga, gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atũteithĩtie. Onawe wĩna gĩtũmi gĩa kuga gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atũteithĩtie. Sir James na Regina Wanga nĩwe ĩĩ ni Ngai mũtheri. Nĩguo Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo, mbara wamũrũĩrĩire, ũtonga wamũheire, ngũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri, ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri, ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri, ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Oh yes, ĩ nĩ mana ti itherũ na Ngai ũcio mũtheri o, wamuona ũkamũcokeria ngatho na ũkamwĩhoka. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha. Tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa 10 tũkĩingĩra wa 11, akorwo hamwe na inyuĩ, atwarane na inyuĩ, athiĩ na inyuĩ, aikare na inyuĩ, amũmenyagĩrĩre, amũgitagĩre, amũrangagĩre, amuonekanagĩre na amũhotanagĩre, na athiage na inyuĩ na atũranagie na inyuĩ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũmenye Mwathani o nake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, mũmwende ona ningĩ mũmwĩhoke. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ, gĩtwarane na arutwo meka kĩgerio kĩa grade 6, kĩa grade 9, gĩa KCSE, ona arutwo arĩa rĩu mahingĩte thukuru, gĩtwarane na inyuĩ maũndũ-inĩ marĩ manyu mothe, kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkĩrĩria timu ya kũihũria Joy wa Macharia ona Njomo wa Nyathira nĩ megũkorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Karibuni sana. Thank you, Muturi. How are you I'm fine and doing? good. You good? Yes. Hey, kwĩna KEBS ya? Ya study 6. Gwĩka KJSEA, KEPSEA, KEPSEA? KEPSEA. KEPSEA na KCSE. Oh, andũ acio nĩ andũ atatũ mareka. Acio nĩ andũ atatũ a grade 6, grade 9 na form 4. Nona rĩu acio mena mwĩhoko marĩkia. Ngai, Mwathani nĩ atũiguĩre tha. Biũ for but reke meke kĩgerio Ngai mbere. Tũtiũĩ ũrĩa gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ. Yes, tũtũrio nĩ mwĩhoko. Tũtirĩ tũraguũranĩria. Reke tũtũrio nĩ mwĩhoko, gũtirĩ kũragũrania, reke tũtũrio nĩ mwĩhoko. Yes, yes. By the way, ona ithuĩ ona ũrĩa harĩa mũndũ wothe andĩkĩtwo wĩra na kũroka rĩ, tũrokaga nĩ mwĩhoko. Ĩni. Ah, that is true. Yes, we don't know about the next minute. So We don't tukamawishira all the best. Yes, and Gitema is inside here. Oh, ngwendaga kũmũria nĩkĩ mũtaranjarĩria. We ndũngĩtwarĩria. Na nĩ inyuĩ aingĩ. Mĩragia mũndũ ũyũ. Na ndingĩhota gũkĩingĩrĩra ndeto cianyu tokorwo hihi he kaũndũ sensitive. Tũthiĩ na mbere na kwarĩte Rĩu rĩ. Aca, Rĩu nĩwanyita ĩ, mũthuri wa Ndanyita mũirũ. ĩ. Na gũtikĩrĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru. Ĩni. Bathi ndĩrahanaga atĩa? Bathi ndĩrarĩ njega biũ. Ũra-celebrate Ĩ, nĩguo. birthday yaku kũ? Biũ. Ĩ. We nawe weekend yaku Weekend yakwa ĩrarĩ ĩrarĩ njega. Oh. Saturday ndatirĩte kũrĩ gwĩtagwo gaga gĩthũngũri. Ĩ. Na ndĩratirire kanitha wa PCM. Ndoima gũkũ ndĩratirire PCM Mũturi Musa na Gĩtaũ. mĩaĩ mũhonoku. That is Ĩ, true. nĩguo Okay, ĩ. na ũrakena biũ, Na ĩ. ndĩrakena biũ ĩ. Ĩni. Joy. Kana mũndũ ũngĩ mwena ũrĩa kana ũraigua atĩa we? Goco ũgatinda atĩa? Goco- Ndĩraigua mũndũ akĩaria. Studio Nĩ studio na manegene goco tũthi kwa andũ a technical. Kwani kuna shida ya mitambo ama ni? Ngweciria kana gĩtagwo komkĩ, tũmĩtaga komkĩ. No, Castro. Castro. Thĩna wa Castro. Goco. Hi, mũndũ ũgwĩtwo Kana nĩkĩ Mbũgua. kũrathiĩ? Nĩ kwega. Kũrathiĩ gũkũ. Nĩkĩ ndĩraigua Tuoka ta- tũkĩrĩka- Ah, tigai kũmena. Tunaongea inajirudia. Wewe unasikia aje? Imagine ndĩraigua ta kwĩna feedback. Ka Nĩ echo. echo, Ĩ. kitu kama hicho. Ta echo. Mimi nasikia hivyo. Nĩ ta echo. Tuna mĩaĩ mũhonoku, Nĩ tũramenya. serious, serious. Of course hingo ciothe ngoragwo ndĩ Ah, mũhonoku. kwani nawe rĩu twekoria na mũndũ ũngĩ. Ndũranyita kĩndũ mũtwe. Mũturi cagũra mwena ũrĩa ũrenda, ũrenda niĩ kana ũrenda. Ndenda Joy, wa Ndenda mwena wa Ngai. Nĩkĩ ndũtinde ũkĩhaha ũkĩmũikia mĩtego-inĩ, ndenda gwakwa. Rĩu werĩ mũgũtinda na Joy haha mathaa merĩ. Niĩ no ndagĩka 2 njehere. Ĩ, ndũreke mũthuri ũyũ ekenere. Nĩkĩ ũtinda haha Tĩ ũkĩmũ- mũthuri ndwĩkenere. Ona arakinyirie mĩaka 40 rĩu no ndũtikũhihia. Aya, nĩrakinyirie 40? Ĩ, arĩngie Ngwĩre. arĩngie Aya, 40 ira. arĩngie- We nĩwe mami. Nĩrahiũkĩrwo. Nĩrahiũkĩrwo. Ũkũrũkaga na marakara ĩ. Nĩambia kũrakara, nĩambia kũnyita gacinga. Na no hĩndĩ ambĩrĩria. Hĩndĩ ambĩrĩria. Mũratha nĩndakũhoera hinya. Ũgĩe na hinya, nĩwaigua nginya ũrĩa akũria. Nĩngũbatara. Ũmenye mũndũ ũcio atiga maũndũ mothe mothe. Ũkĩo mũndũ ekũgweta mamu handũ nĩ mũhiũkĩre. Nĩmũhiũke. Na rĩu kwanza rĩu coke mwarĩkia show thaa 10 ningĩ. Ũmenye wona akũhũrĩra thimũ ndũkoe tondũ mũkũheo mũcomo. No nginya ndĩrumĩrwo. Ũria she na go. She na go. She na go? Castro. Etagwo Madam Castro. Ngũtarĩrie ng'ang'a haha ngamũria Castro. Castro. Castro, ĩni. Minaga atĩa? Ĩni. Akũnyitaga. Akĩnyitithia No na nginya ng'ang'a nĩanjĩra this girl is terrible. Aya, for real. When you deal with her personally, he has told me. He niĩ nĩangũthire na mũrango harĩa gwakwa. Serious? For real, ĩ. Ũgoco. Ũria mbũgũ ĩyo ũkire Ũkahinga mũthuri wa Ngai na Ngũrũgamĩte harĩa to gĩkonyore ũkagĩra cũha. Kwani how Oka terrible oka are you? atindĩkĩte mũrango. Etĩrĩka. Karĩ kairĩtu koru atĩa? Rĩu ndacoka ndaigua mawĩra marĩa marutwo nĩ ma karĩndĩ rĩ. Make rĩ. Anjĩra ona ndĩna bahati. Nĩkĩ gũthire? Atĩ ndĩna bahati mũbango ũrĩa ngũbangĩte. Gakarĩndĩ. Ũyũ. Akũmomorere mũrango. Amomore na mũrango hamwe. Nĩkĩ monda no gĩkũhenia? Thiĩ na wega. Mũtinde wega ĩ. Thank you, Ndungata. Thank you, thank you, thank you. Nake wagoco akĩrore Castro rĩu. Castro. Eh. Madam Castro. Madam Castro akĩrore na mbũgua wa kũrĩa Mũng'ere. Thikũ ici Ũcio etwo Father Martin. Iya, etwo Father Martin. Eh. Akio Father Karanyũrũrũkia maĩ atĩa? Ĩĩ nĩ reka atĩ ũtukũ yakĩte atĩ gũkũ gũkũ tũrĩkuo nĩ kĩguo ta kĩ. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thengia ya mũingĩ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhĩtũkia tabarĩra citiganĩte iria mangĩenda itabanio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu, namba nene yacio itikoretwo igĩkinyanĩrio kũringana na riboti ya bajeti ya nuthu mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ĩrĩa ĩrathomirwo mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu kiumia gĩkĩ. Tabarĩra nyingĩ ikwamĩte nĩ mathirĩ marĩa ene kandarathi makoretwo makĩrandũra thirikari ya gĩcigo kĩu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Kũringana na riboti ya bajeti ya nuthu ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua, no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeca cia ũthii wa na mbere ciahũthĩkire, ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩega rĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa mbeca iria ciahũthĩkire kũringana na riboti ta ĩyo ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024. In the first half of the year 2024-2025, the county absorbed 10% of the development budget. The reported spending was 306.9 million on development programs out of 3.04 billion, an increase of 55% compared to a similar period in the year 2023-2024. Mũigana wa ciringi mirioni 306.9 harĩ ciringi birioni 3 iria ciamũrĩirwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩcio ciahũthĩkire, gũkĩringithanio na ciringi mirioni 197 iria ciahũthĩkire mwaka-inĩ wa 2023 2024. That is the document that will show the actual figures of how much was absorbed that financial year. Kwaga kũrĩhwo kwa mathirĩ na mahoro harĩ ũngania wa magoti nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo gũcangĩra ũndũ ũcio. Kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Nyandarua ĩkĩendekithia kũgĩa na mĩtaratara ya gũthinga mahoro mau. The controller of budget identified the following challenges which hampered effective budget implementation: underperformance of own source revenue, Nĩ riboti ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ MCAs arĩa maugĩte ti kĩhoto mbeca cia ũthii wa na mbere kwaga kũhũthĩka o rĩrĩ mũingĩ ũratanya kũrutĩrwo wĩra matũũra-inĩ. Unspent funds from financial year 23-24 were not refunded into the CRF. We have issue to do with the pending bills, Honorable Speaker. I'd wish members to come over and try to analyze every subject that has been mentioned by the COB. Kũringana na riboti ĩyo, honge iria citongoretie harĩ ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩrĩa ciamũrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũkĩrĩha mathirĩ mamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgĩaka thibitarĩ njerũ o hamwe na kũgacĩrithia iria cirĩ kuo kũringana na kĩoneki kĩa gavana kĩarie Badilisha. Nĩ tũthiĩte na mbere kuongerera thibitarĩ nĩgetha akorwo nĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana akaheo mwana he hakuhĩ na kũrĩa aikaraga. Bajeti ya kaunti ya Nyandarua ya mwaka wa 2024 2025 yarĩ ya mũigana wa ciringi birioni 8.49, na thengia ya riboti ĩyo gavana Kĩarie Badilisha nĩerahĩire tabarĩra kĩhĩri iria augĩte nĩahotete gũkinyanĩria thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ ĩgiĩ kĩgĩna. When it comes to maternity services through skilled personnel, we are 98%. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahũgũ-inĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makenereire ikinya rĩa kũrĩhĩrwo thirĩ wa thitima ũrĩa mararandũragwo nĩ kambuni ya Kenya Power. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera ndagĩtarĩ Salome Bianco na ũrerutĩire kũrĩha thirĩ ũcio wa 60,000 oigĩte kana aciari moigĩte gũcererwo kwa mbeca iria thirikari ĩtũmagĩra ya mathukuru nĩ ũndũ ũracangĩire thirĩ ũcio gũthiĩ na mbere na kuongerereka ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Kuongerereka gwa thirĩ wa thitima thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahũgũ-inĩ Gatũndũ ya mũhuro nĩ ndeto ĩrĩa ĩrathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria aciari thukuru-inĩ ũcio. Francis Mbũrũ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi akiuga atĩ thirĩ ũcio ũrarĩ wa ciringi 60,000. Mbũrũ augĩte atĩ Nĩ niĩ ngorwo ndĩ BOM chair wa gũkũ Kahũgũ-inĩ Primary School, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ nĩ tũkoretwo twĩ nduma-inĩ. Nĩ tũrarĩ na mbirũ nene mũno ya 60,000, na ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũrĩhĩrwo nĩ PS Madam Sarume. Ngatho citũ nyingĩ, na nĩ ndĩretĩkia ona maũndũ mau twaria haha na mau atwĩrĩra nĩ mekũhinga. Cukuru nĩ ĩkoretwo ĩ thutha mũno kahinda kanene, na nĩ njũĩ no megwĩka ũndũ na nĩ kũgĩa na beci njerũ. Mbũrũ augĩte gũcererwo kwa mbeca iria thirikari ĩkoragwo ĩgĩtũma mathukuru-inĩ nĩ ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie thirĩ ũcio kũneneha na njĩra nene. Mbiru ĩyo ona nĩ accumulated, nĩ ya kuma kahinda karaihu, ĩna mĩaka mĩingĩ. Andũ magoka gũkũ mageka function nyingĩ, magathiĩ magatũtigĩra mbirũ, rĩu ĩgathiĩ ĩkĩaccumulataga, na nĩ ũndũ wa capitation ya cukuru tũtirakoragwo nayo, rĩu nĩkĩo tũraremereirwo. Joyce Mutheki na Elizabeth Wangari arĩa nĩ aciari thukuru-inĩ ũyũ makiuga atĩ thirĩ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ aciari ĩndĩ rĩu nĩ mekũhũmũka. Cokeria CS ngatho nĩ tondũ nĩ atũrĩhĩra mbirũ tũrakoretwo tũremereirwo ya thitima. Ciana citũ rĩu nĩ tũkenete. Ndacokia ngatho mũno ndĩ ta mũciari, na tondũ ndĩna twana tũngĩ ona ũyũ wa grade 9 nĩ oima rĩ, ngũhũpu nĩ kũmateithia, na Ngai wa muoyo arathime PS mũno. Nĩ thirĩ ũrĩa ũrarĩhirwo nĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera ndagĩtarĩ Salome Biako. Aciari magĩtarĩria atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thirikari nĩ gũtwara kambiuta thukuru-inĩ ũcio nĩguo ciana ciao cigwatĩre ũgĩ wa kĩrĩu wa mathomo ma tekinoronjĩ. Na tondũ nĩ tũĩ nĩwe gũtũhingĩria ũrĩa twamũhoya atũhe, atũrehere computers nĩgetha ciana citũ igĩe na ũgĩ ũcio wa computer kwanjĩrĩria harĩa lower classes. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kahũgũ-inĩ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa